Gai wakwa kwedo menye ire kora yuno no no oke kajiokera uru deidie nene kamarathi maiteti kana gaire ria mukura thima areo theine marero ni Gai maria nindi na nene marathi mei utari na wiru wa Now chilling with your favorite DJ Helper, Cushion Records. Naigua na mato makwa we uria wikaga maundu aneka hindi yo ya tene Ngai wakwa nowe waigatire thu iria ciathĩnagia Isiraeli ndariũrana narĩa maragariũrana nani Ngai arahũka woe kona itimũ rĩaku rũwe arahũka woe kona itimũ rĩaku rũwe moyo wakwa nĩũũĩte mũno nĩ ũndũ wa kĩeha namo maitho makwa makahoererekera Ngai cioneki ciakwa nacio ikarũgama mani gũcairio ndariũrana narĩa maragariũrana nani Ngai arahũka woe kona itimũ rĩaku rũwe arahũka woe kona itimũ rĩaku rũwe DJ Helper the Scratch Board. makinya makwa nĩ marũmanagĩrĩrwo namo ngaremwo nĩ gũtuĩka nĩ aing'ara twaithia wanjĩrĩire athingati na ũrũme na ihenya Ngai marũgamie ndariũrana narĩa maragariũrana nani Ngai arahũka woe kona itimũ rĩaku rũwe arahũka woe kona itimũ rĩaku rũwe arĩa me muku nani nĩ mandambũrũkĩirie moko marerana manyite ngingo yakwa nĩguo manine kwenda wĩke ũrĩa wĩkaga rĩrĩa watuĩka itua rĩa kwĩrĩhĩria ndariũrana narĩa maragariũrana nani Ngai arahũka woe kona itimũ rĩaku rũwe arahũka woe kona itimũ rĩaku rũwe DJ Helper the Scratch Board. Helper Nation. Helper Nation. kĩhithe ndigakinyĩrĩrwo nĩ ndundu ya rekinaĩ ndũkareke korwo nĩ ithogoja rĩa ndwa rĩa oruma arĩa mabangagĩra maũndũ mau manĩte kũmenya ndariũrana narĩa maragariũrana nani Ngai arahũka woe kona itimũ rĩaku rũwe arahũka woe kona itimũ rĩaku rũwe ndariũrana narĩa maragariũrana nani Ngai Amen. arahũka woe kona itimũ
Let us celebrate our brother Gatunu. Situmpigie makofi mengine mazuri. Amen. Tengeneza hii mic. Amen. Turn to your neighbor and tell your neighbor, you look wonderful. You look amazing. Mwambie, how I love you. Wona mundu tarakwira murie wi mundu. Are you a human being? Amen. Halafu msalimie kwa upendo. Msalimie kwa upendo mzuri. Msalimie kwa upendo, mwambie jina lako ndio ajue amekaa na nani. Amen. Mwambie jina lako ajue ameketi na nani. Hallelujah. Are you happy to be in the house of the Lord? Let us celebrate Jesus JCM. Amen. Amen. We can have our seats in the presence of the Lord. Amen. I want to take this opportunity to welcome our visitors. It is your first time to worship with us in JCM. Tafadhali simama kwa miguu yako tukukaribishe. Ni mara yako ya kwanza kuabudu na sisi hapa kanisa la JCM. Kama ni mara yako ya kwanza, wow, JCM angalia. Tuko na wageni wengi, let us celebrate our visitors. Unaweza fanya zaidi ya hivyo. Let us celebrate our visitors. Karibuni sana katika hili kanisa letu. Kanisa ambalo tunahubiri Yesu Kristo na neema yake. Na kama umekaa karibu na mgeni, stand up and do the necessary. Simama uwasalimie katika jina la Yesu. Karibuni hapa kwetu ili mfurahi pamoja na sisi. Na leo tumefurahi. Wale hawajawahi abudu na sisi hapa, mimi ninaitwa Askofu Ben Kamau na nimeokoka. Yesu ni Bwana. Na siku ya leo ni siku ya baraka sana, and I'm so happy kwa sababu ya our brother Gatudhu. Na ndio da hujia andu magathikagiriria akorwo wi muini ugathikagiriria na githire rwimbo rwa ina githe dia muhunjire twi mathiko-ini etiguo ni ugathikagiriria wega ati twerwo ithuĩ twamuritwo tukamurathima tutari na wiru wa ngoro, na niĩ nĩ ndamũrathima itarĩ na wiru wa ngoro. Amen. Arĩa nini na nene twerwo tumarathimage tutegwĩtigĩria. Praise the name of the Lord. Na mũndũ ũyũ nĩ mwega. Mũndũ ũyũ Gatudhu, mũndũ ũyũ githĩ ti mũndũ mwega? Nĩ amũkenetie kuma rĩrĩa okire gũkũ. Mũndũ ũyũ nĩ ndĩmũtuĩrĩtie tũmĩthiĩre twake na ngona nĩ mũndũ ũngĩteithia ministry ĩno mũno. Tondũ mũndũ ũyũ ona ti mũini. Gatudhu ndoi, Gatudhu ti mũini, Gatudhu nĩ mũhunjia. Nĩ kwĩhitha ehithĩte wĩini-inĩ o gũcina nyoka kũndũ kũrĩkũ. Mũndũ ũyũ nĩ mũini, no tani ũrĩa ndĩinithagia haha. No mwĩto wa mũndũ ũyũ nĩ gwĩka atĩa? Nĩ kũhunjia. Mũhunjia nĩ amenyekaga na mũhunjia nĩ aiguĩkaga. Praise the name of the Lord. Na muthenya wa umuthi ni tondu wa hinya uria hetwo ni kanitha uyu na gatiba ya kanitha uyu, ndenda kwamurira mundu uyu yuthi. Praise the name of the Lord. Mundu uyu ndenda akorwe pastor wa yuthi. Nigetha yuthi aitu tutige kumaneanaga moko-ini ma Kamau na Karanja. Kamau na Karanja matuike atongoria, no makoragwo mena muhunjia. Etiguo tondu yuthi tukwaga kumahe muhunjia. Kamau is a good leader, Karanja is a good leader, but that department needs someone who can shape our youth in the word of God. Praise the name of the Lord. Nigetha makoragwo makimenya department yao ina muhunjia. Githĩ tiguo? Uguo ri tondu Gatudhu tutikumutengeria na ihenya ri tukwamba kumwamura atuike evangelist. Etiguo. Riu kanitha wa JCM for the first time ukugia na evangelist wayo wa habere. Praise the name of the Lord.
Koguo mweri 16 August niguo ngakorwo ngihea hunjia aitu othe nguo. Ahunjia aitu othe magoka guku, it will be on a Friday, na ni igongona mugoka ona inywe. Atungatiri itu marari guku muthenya wa iyo no the marathima nguo. Na tondu ni ngwaja kwamura atungatiri aria matamuritwo ama kanitha maitu na makanitha ni manenehire. Taru kanitha wa Murang'a wina andu 200,000 na tutiamurite muhunjia ucio. Kanitha wa Naivasha Pastor Muhia arorete andu 1,000 na ni arakire kanitha munene muno toyo. Riu tutingireka ahunjia itu maikare matari amure kana tiguo. Pastor Frank tutire twamwamura na njirie gutuhunjiria miaka 5 mithiru online na ni ngamwamura mweri 7 December nigetha Naomi akorwo uma kuheo mwana na acoka kanitha. Tutingiamura mundu mukatari guku makosa. Riu mweri icio 16 ahunjia makigira nguo niguo ngamura gatuthu. Nigetha ngie na mundu wa kunyitagira muthigi. Muthigi unyitagwo ni mundu mwamure na mundu wina nguo. Ugo mweri nigetha ngiamura Frank ngakorwo na mundu wa kunyitira ki muthigi. Ugo mweri 16 nigakwamurira anake aya majenzi. Youth yothe ni marugame. Vijana wote wa kanisa hili wasimame. Wote. All youths mahali wameketi simama. As many of the similar opinions say I, the eyes have it. Amen. Diharia majenzi maikaraga hau moera moko. Nigetha omonie ni uri marathimaga utetigeirie. Ni mwamukira muhunjia ucio. Ni mwamukira muhunjia ucio. Ni mugubanga nake uhoro mwega. Bas, wazazi mumefurahia hayo maneno. Tuko sawa. Ugo mweri 16 August tukihea hunjia aitu othe nguo guku nake ne tukamuhe nguo na agie kamucibi karia kaha mwena na agie koranjiru nigetha riu tugie na evangelist urinyitaga muthegi. Ithe tiguo. We wish you all the best, our brother. Tungata Ngai nduri undu ungi na bara iria ciothe wanacemania nacio ciaumire gutungata na nie ni ithe wa andu aria aguraru tungata Ngai na urathimage anake acio utetigeiri. All the best. Amen. Andu aya me haha mbere ndaoka ni undu wao. Andu aya ni pillars akwa muno. Amwe ni ega, amwe ni aremi, no ni hotanaga nao. No ngionehetwo hinya wa kuhoreria andu amwe guku. Ira turari gucerera baba wa Jeremia. Ni okire kwa Jeremia atakuigua wega. Na ni murekire giko kiega muno. Muno Ngai witu aromurathima, our patron and our matron mututongoretie ni murahutirie ngoro ya muthuri ucio. Na nigetha ndimumenyithanie na andu aya aria matari moka guku ugoko gacoka. President agiuka hari uyu etagwo Joba. Tulikuwa kwa Kemende turakoria etagwo Joba, etagwo